Ngatho nyingĩ kũrĩ we mwĩroreri wa Central Media, Castro Media, Kikuyu Trending News, Nelly Digital na J Muigai TV. Niĩ njĩtagwo Luciana Creative na twĩ haha na Nelly Ndenjwa. Ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno na mũgeni wĩna rũgano rwa mwanya gũkorwo nĩ rũgano rwa magegania ona maũndũ mangĩ nĩ makũmakania tondũ tũtikĩũĩ kana tũtioĩ mbere ĩyo no makorwo makĩhanĩka no kũhĩtũkĩra rũgano-inĩ rwake tũrakĩona Ngai nĩ agĩkaga maũndũ manene na ma magegania. Niĩ ndikũheana rũgano rwake, ndĩrenda we atwĩre we nũ na agĩkorwo agĩtũtarĩria maũndũ mau ma gũkĩgegania. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mwai George, nĩ honokete na ngoragwo ndĩ mũhunjia na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Gũciarĩrwo njiarĩirwo Nyandarũa na ngarererwo kũu na kũu nĩkuo nyumĩte. Ĩĩ. Rĩu rĩ, no nyende ũtarĩrie mwĩroreri o hanini tu karũgano gaku kanini ga kuma kũrĩa Nyandarũa. Kuma kũrĩa Nyandarũa kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo na kuma hau ngakĩrerwo ndĩ mwana wa kĩhinganda na ciana iria tũciarĩtwo nacio ithano nĩ mũciari ũrĩa tũciarĩte na tũgakĩrerwo nĩ single mother. Mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno wa kũrerwo na nĩ ndonaga yani hena ũtiganu wa ũrĩa ciana iria ingĩ ciareragwo na ũrĩa niĩ ndareragwo tondũ nĩ ndahũragwo mũno nĩ maĩ mamu ũrĩa wanjiarire nginya ngakinya handũ ha kwĩtaga kamũcemanio ndĩ wika ndĩ mũnini ngeyũragia kana nĩ mami ũrĩa wanjiarire. Koguo after kũrerwo na mũtũrĩre ũcio wa kũhũragwo kũhũragwo nginya gũtarĩ gĩtũmi na atatuĩrĩtie kana kwĩ mahĩtia njĩkĩte, koguo kũu nĩkuo ndereirwo. Na ũndũ ũmwe ingĩririkana wa magegania wekĩkaga mũtũrĩre-inĩ wakwa, gũkoma ndakomaga thĩ, ndakomaga riko-inĩ nacio ciana icio ingĩ nĩ ciarĩ na ũrĩrĩ. Koguo hau ndakomaga ndathiaga ngekĩra magoti, ngekĩra kĩgoti kĩraihu kĩmwe kuma na gũkũ magũrũ-inĩ na kĩu kĩngĩ ngehumbĩra nakĩo. Rĩu ndĩ hau ũtukũ ũmwe rĩ, nĩguo okire nyoka no ndingĩkwĩra yokire thaa cigana tondũ ũrĩa ndakomaga rĩ ndiĩgarũraga. Ndarĩ kĩndũ, ndarĩ kĩrathi gĩa kerĩ hĩndĩ ĩyo no nĩ ndirikanaga. Gũgĩũka nyoka ũtukũ hau ndakomete. Rĩu ĩgĩũka tũgĩkoma nayo tondũ niĩ ũrĩa ndakomaga ndiĩgarũraga nginya rũcinĩ. Harĩa ndokĩrire tondũ ndakomaga riko-inĩ no nginya ingĩokĩrire ngũnje nguo ciakwa nĩguo njakie mwaki. Harĩa ndokĩrĩire nĩguo ndamĩkinyire na iru ngĩona rĩu nĩ nyoka. Ngĩta maĩ mamu na ndeta maĩ mamu nĩ okire ĩgĩethwo. We nĩ amĩonire ĩgĩcoka ĩkĩaga. Koguo auga mbu rĩ tondũ yarĩ nene rĩ andũ aingĩ nĩ mokire ĩgĩethwo na yethwo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga yani nĩ gwatuĩkaga nĩ ndĩraria maũndũ mataraeleweka. Andũ aingĩ maugaga nĩ kũgũrũka matianierewaga. Ona maĩ mamu nĩ andwaraga thibitarĩ no ngathimwo ngerwo ndirĩ na mũrimũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ meciririe no ngakũrũka ndĩragũrũka rĩ nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa Ngai wokire mũkũrinũ agĩũka akiuga ti kũgũrũka ndĩragũrũka, agĩũka akĩhoya. After hau akĩmera maingĩre macarie nyoka na nĩ yonekire nĩ ĩkĩũragwo. Yoragwo nĩ ndirikanaga harĩ mũthuri ũmwe wokire arĩ baba mũnini oka akora nĩ njũrage rĩ akiuga nĩ kũrĩ ĩngĩ atĩ ciathiaga cirĩ igĩrĩ. Rĩu andũ nĩ moranagia amenyete atĩa nĩ kũrĩ nyoka ĩngĩ atĩ cithiaga cirĩ igĩrĩ. Kuma hau rĩ nĩ ndarĩ mũũgĩ mũno ndĩ primary. Maita maingĩ nĩ marĩa tũtathomaga nĩ ũndũ wa bithi na marĩa twathoma nĩ ndakorwo ndĩ mũũgĩ mũno. No nĩ ndirikanaga bado harĩ mũtumia ũngĩ wokire agĩũka akĩngomonga mũtwe, twathomaga na mwana wake agĩũka akĩngomonga mũtwe na akiuga ndigũthoma. Cira ũcio nĩ wanenehire na makĩanĩria ũru na maĩ mamu na kuma hau ngĩkorwo na challenges ciarĩ nene mũno. Rĩu nĩ ndonaga maũndũ maĩ mamu atonaga. Nĩguo hĩndĩ ĩyo ndakomongire mũtwe na ngĩrwo ndigũthoma. Rĩu thiĩte ũguo na njĩra rĩ nĩ ndaigire nyone nyoka yahiũka. Nyoka ciahenagia ngona yahiũka ngarũga. Na ngũri wa mũirio thiĩte na mbere rĩ nyoka ici hihi cirauma nako? Rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩciragia nĩ mũtumia ũcio wacitũmaga tondũ okire akĩngomonga akiuga ndigũthoma. No oria mahĩtia makwa rĩ ndaugaga nĩ marĩkũ. Rĩu ndathiaga ũtukũ twĩna maĩ mamu rĩngĩ ndĩmũtwarire kũgĩra iria ngathiĩ ngona nyoka mbere ndarũga ngakaya ngera mamu nĩ nyoka akia toci ndonaga kĩndũ. No rĩu tondũ nakũu gwitũ nĩ kũrĩ na nyeki ĩyo ĩtarĩ nene rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya nĩ egũka one na kũrĩa ĩrageraga yani ũrĩa ĩrakomagia nyeki no ndakũmĩona. So nĩ ndathumbũrirwo nĩ maũndũ macio mũno. Ona gwĩtagwo ũtukũ nĩ maũndũ itaramenya nĩkĩ kĩranjita. Na hĩndĩ ĩyo tondũ my mum nĩ arugaga njohi rĩ, so ndangĩahotire kũndwara kanitha-inĩ tondũ ndamenyaga nĩkĩ kĩrangia. Rĩu ũguo nĩguo ndaikarire. Ningĩ ngĩingĩra mũtũrĩre wa kũrugaga njohi. Na tũtanakinya hau ha gwĩka atĩ kũruga njohi rĩ, hĩndĩ ĩno ũrona nyoka ici rĩ, nĩ ciakorirwo, nĩ wakorirwo ũkĩarĩrĩria, ũkĩaria na mwarimũ waku, kana hihi nĩ ciakorirwo ikĩ affect gĩthomo gĩaku cukuru-inĩ? Ndiakorirwo ngĩaria na mwarimũ wakwa. Ndiakorirwo ngĩaria na mwarimũ wakwa ũrĩa ndahotaga kwĩra nĩ my mum maũndũ marĩa ndĩrona. No rĩu kuma hau ndathi cukuru rĩ, bado nĩ ndatiritirwo ũru mũno nĩ headmaster ũrĩa warĩ kuo. Tondũ mũtumia ũcio nĩ ndamarĩtie nake, na nĩ ndirikanaga ndathiĩ kĩrathi gĩa gatatũ rĩ, ngĩrũgio cukuru. Headmaster okire rũcinĩ rũmwe akĩnjĩra njoe bagi, ngĩtwarwo kĩrathi kĩa 6. Rĩu tondũ nĩ ndendete gũthoma niĩ ndiaregire. Twatwarirwo tũrĩ imwana ithatũ, acio angĩ makĩrega, no niĩ ndiaregire. Nĩ ndathire na mbere na gũthoma ona andũgĩtie irathi icio 4 na 5 ndiathomire, ngĩtwarwo 6, no ndathire na mbere na gũthoma. Na tũgĩkorwo tũkĩendia njohi, gwitũ nĩ kwendagio njohi. Na nĩyo mamu atũreraga nayo. Na nĩ twanyuaga. Na nĩ twarugaga, nĩ ndamĩrugaga, gũtirĩ ũndũ itoĩ wa kũruga. Na nĩ ndatũmagwo ngagĩra kĩmera tondũ borithi itingĩmenya. Nona rĩu ndĩ kamwana kanini. Nĩ ndatũmagwo nĩ baba ũrĩa maciarĩte. Na ngĩrwo ona mami angĩkahurũka ndikanecirie nĩ ngagaya mũgũnda. Koguo ũguo nĩguo ndaumire kũu. Na ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Rũngai. Ngĩthiĩ ngĩikara kwa my sister, nake akĩndeca mũno. Harĩa ndoneire wĩra wa gwaka rĩ, ngĩgũra indo cia nyũmba, akĩndunya. Rĩu ndacokia mũtũrĩre wakwa thutha na ũrĩa gwathiĩte rĩ, ngĩona gũtirĩ mũndũ warĩ mwena wakwa. Koguo niĩ nĩ ndeciririe ndĩyũrage, na nĩguo ndathire game park ĩmwe ĩ mwena wa Rũngai. Tondũ ndendaga ndĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka, matikanone mwĩrĩ wakwa, na ndikanamahe ihinda rĩu rĩa gũthika, ĩ magĩre mwĩrĩ. So ndiendaga kũmagia. Hau nĩho ndathire ngĩciria kwĩyũraga. Koguo ndatonya kũu rĩ, nĩ ndendaga ndĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka na ihenya. Koguo nĩ ndathire ngĩingĩraga mũtitũ ũcio na ngĩcemania na nyamũ na ngarĩ. No ndianjũrire yagereire mwena-inĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩcemania na mũrũthi. Ndacemania na mũrũthi rĩ, ũcio nĩguo wokire ũkĩinama, ũkĩinamia mũtwe mbere yakwa. Na niĩ rĩu ngĩhana tarĩ mũndũ warĩ paralyzed. Harĩa ndeiguĩrĩire rĩ, harĩa ndemenyeire ndonire nĩma nĩguo warĩ na macuĩrĩ manene, so ndaũnyitĩte macuĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaũrekirie, nĩ ndathire ngĩikara handũ thĩ. Naguo ũgĩũka ũgĩikara hau. Hau nĩ ndaikarire mũno o nginya gũgĩtuka na ngĩnyitwo nĩ toro. Ndanyitwo nĩ toro Ngai akĩnyumĩrĩra akĩnjĩra na mũgambo, rũciũ gwakĩa ndĩmũthondekere kĩgongona kũu mũtitũ-inĩ. Na gwakĩa nĩguo ndekire. Ngĩcaria tũmĩtĩ ngĩthondeka kĩgongona na ngĩkĩgayania. No ndĩ kũu ngĩra Ngai, angĩkorwo nĩwe ũnjarĩirie, nĩngwenda ũndũmĩre acirika arĩa tũgũthoma nao. Na nĩho ndonire nyoni cioka ciũmbũkĩte, igĩũka igĩikara kũrĩa igĩbanga wega ta acirika. Na tũkĩanjia kĩgongona ũrĩa kĩambagia tondũ nderĩtwo atĩrĩrĩ, ndwarithie ũrĩa kĩgongona gĩthiaga na mbere. Koguo ũguo nĩguo ndekire. Twakinya ha kũina nyoni icio nĩ ciagambaga, na twakinya ha kũhotha nĩ ciombũkire, igĩthiĩ ikirehe tũmĩtĩ, na ngĩmenya nĩ ciahotha. Ngĩcoka ngiuma kũu. Ndauma kũu nĩguo ndonire wĩra na gũkũ. Hau Mwagera hetagwo Kimbo. Nĩ ndutĩte wĩra hau ndĩ ikanga. Na tũtanakinya hau rĩ, gwakinyire atĩa ũkĩona nĩ ũkuma mũtitũ, nĩgetha ũhote kuma mũtitũ gũka kuona wĩra? Hihi nĩkĩ gĩakũrutire kũu? Nĩ Ngai wakwarĩirie kana nĩ atĩa? Nĩ kĩgongona watharirie kana nĩkĩ? Okay, hĩndĩ ĩyo rĩ, ũtukũ ũcio nĩguo Ngai anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũgũkĩte gũkũ nĩgetha wĩyũrage. No ndingĩrĩka wĩyũrage tondũ nĩ kũrĩ wĩra mũnene mũno ngakũhe. Na nĩ kũrĩ wĩra mũnene mũno ndĩrenda ũndutĩre na ndũrutĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ, akĩnjĩra nona mũrũthi ũcio ndagũtũmĩra. Mũrũthi ũcio ndũrĩ andũ ao, no nĩ wĩtũragia gũkũ mũtitũ. Koguo ciugo icio nĩ cianyũmĩrĩirie na ngĩaga kwĩyũraga. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndathondeka kĩgongona na gĩathira rĩ, niĩ nĩ kumĩra ndaumĩrire mũtitũ. No tondũ nĩ ndathiĩte kũndũ kũnene rĩ, mũrũthi ũcio nĩguo wandongoririe. Na rĩrĩa wanginyirie handũ ngĩkunga, ngiumĩra rami, no gũcoka wacokire. Ũguo nĩguo ndaumire mũtitũ, ngĩũka ngĩetha wĩra, na ngĩũka haha Kimbo. Hau nĩho ndakuagĩra. Ndĩ ikanga. Ũguo nĩguo ndokire, na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndendete Ngai he kanitha ndathire ũmwe ngĩthoma, na nĩ ndagereirio thĩna warĩ mũingĩ mũno kũu. Na muthenya ũmwe tondũ nĩ ndathiaga rĩmwe ngaga wĩra rĩ, he mũndũ wagũrire nduthi. Na ngĩũrio kana nĩ njũĩ gũtwara nduthi. Kĩra mũhunjia ũcio ndiũĩ. No akĩnjĩra nduthi rĩrĩ hinya. Koguo nduthi yagũrwo nĩ ndathire na ngĩkua nayo. Ndakua nayo rĩ, no ndiamenyaga we mũbango wake rĩ, warĩ ngwe na nduthi ĩyo. Tondũ nĩ manyendetie kwa ngoma. Na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ngue, mendaga ngue Friday, nĩguo mendaga ngue, no ndiakuire. Tondũ harĩa mendaga ngũthĩrwo nĩ ngari rĩ, nĩ ndathire ngĩona nduma ndĩna nduthi. Na ngĩhĩtũka hau itaremenya. Nĩ ndahuhĩirwo honi nyingĩ mũno. Ngwĩciria mũgĩũka ũguo kuma Rũirũ, nĩ muona handũ hena bridge hau. Hau nĩho ndarĩ ngũthĩrwo nĩ ngari. Ngĩũka hau ngĩona nduma. Ngĩhuhĩrwo honi mũno nĩ ndereba. Makĩnjũria nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ ũguo kaĩ ũrenda gũkua wĩ mũnini atĩa. Niĩ nĩguo ndokire. Ngai nĩ anjarĩirie atĩ nĩ marenda kũnjũraga. Koguo ndokire ngĩneana nduthi kanitha na cabi, ngĩmera niĩ ndirenda wĩra na ngĩmera ndigũkua. Na kuma hau nĩ ndabuatirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwĩragwo ndagũcoka tondũ nĩ ndaumire kanitha. Nĩ ndabuatirwo nĩ maũndũ maingĩ na matico ma kwĩragwo ndagũcoka kanitha nĩ ngũkua. No ndiakuire na ndiacokire. Maũndũ maya mothe thutha wa gũkorwo ũkĩgerera mũrĩ, hihi nĩ ũgũtaũkwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana? Hĩndĩ ĩyo ndietaũkagwo, ona ingĩathire kũrĩ ahunjia rĩ, maugaga kesi yakwa nĩ nditũ. Na nĩ magũka na matungate andũ angĩ, no niĩ gwakinya nĩ niĩ matiandungataga. Koguo niĩ ndiataũkagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No nĩ ndaigua ahunjia angĩ makiuga, George ũngĩmenya, na ũmenye kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete, no ũkene mũno. No rĩu ndiamenyaga nĩkĩ. Na he handũ wakorwo ũkiuga atĩ nĩ wendetio kwa ngoma. Wamenyire atĩa hihi wĩ mwendie kwa ngoma na wahotire kwĩruta atĩa kuma kũu? Okay, gwathiĩte atĩrĩrĩ, ndaigua niĩ nĩ ndaneo nduthi. Rĩu ndarĩ ngue na nduthi ĩyo. Mandute igongona. Ũguo nĩguo mekĩte. So ũtukũ ũcio marĩ mandute igongona rĩu ta rũciũ rĩ, nĩguo Ngai anyumĩrĩirie akĩnjĩra ũrĩa mekĩte. Nona. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩaga kũgwa na nduthi rĩ, nĩ ndokire ngĩcokia nduthi na ngiuga ndirenda wĩra. Kuma hau rĩ, nĩ kũrĩ acirika ona mathiaga kĩrĩma mahoere ngue. Nake Ngai akanjarĩria through iroto kana mĩgambo. Mũhunjia wa kanitha agakua andũ akamatwara kĩrĩma mahoere mũcirika ũmwe wao akue. Ĩĩ. No Ngai rĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai ahithaga, nĩ anjĩraga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩraga rĩ, na niĩ ndathiaga kanitha ngauga hĩndĩ ya ũira, either nĩ ndahunjagia, ndaheo kahinda ga kũhunjia rĩ, ngamera niĩ ndirakua. Na tondũ nĩ ndonagio ũrĩa mathiaga kũgarũra kanjũ, magĩkinyaga Bibilia, nĩ ndokire mũthenya ũmwe ngĩmera, na ngĩmera no ndĩmũgwete na marĩtwa inyuĩ mũrarĩ kĩrĩma kũhoera nĩguo ngue. Na niĩ ngĩmera atĩ nĩ mũndũ wa gũthiĩ kũgarũra kanjũ rĩ, no akorirwo nĩ ndararora, no ti niĩ aragarũrĩra kanjũ. Koguo nĩ ndacokire ngiuma kũu kanitha-inĩ na ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ gũthoma. No nĩ ndarũmagĩrĩrwo nĩ maũndũ ma kwĩragwo nĩ ngũragwo ndagũcoka kanitha. Niĩ ngiuga kaba ngue, no ndigũcoka kanitha. Koguo ndiacokire. Na ngaumagĩrĩrwo nĩ ma spirit, yani mũhunjia ũcio okaga ũtukũ, agoka akanjita. No namenya hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrona image yake ũrĩa ĩhana. No niĩ nĩ ndahoire mũno na ngĩyũmia, no ndiacokire kũu kanitha-inĩ. Na hihi nĩ mũhunjia ũratungata thĩinĩ wa maybe kanitha ya ũma kana nĩ atĩa? Rĩu rĩ, niĩ no njuge nĩ atukanĩtie. Tondũ gũtirĩ mũhunjia ũngĩtungata kanitha ya ũma, acoke arutage andũ magongona. Koguo mũndũ ũcio nĩ atukanĩtie kwa ngoma. Na rĩrĩ, ũhoro ũyũ wa gũkorwo ti pastor nĩ aragũita, yani nĩ werwo ningĩ nĩ wendetio kwa ngoma, nĩ waingatwo kwanyu, maũndũ mau rĩ, yani we ũgĩciria rĩ, ũreciria wonaga karĩ kĩ gĩkĩ kana thaa ici wonaga karĩ kĩ gĩkĩ gĩatũmaga yani makũ attack na njĩra ciothe? Rĩu rĩ, niĩ no njuge nĩ kwarĩ na roho wa rejection kũrĩ niĩ. Tondũ kũndũ guothe ndathiaga rĩ, ona nginya wĩra, nĩ kũrĩ story ndanamũhe ndarũga, nĩ ndathiaga gwetha wĩra, andũ makoywo niĩ ngatigwo hau. Koguo nĩ kũrĩ rejection yarĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ndanjĩtie kũina ndĩ standard 7 na nyĩmbo icio ngatunywo. Koguo ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa ndaikaraga. Nĩ ndarĩ na rejection na roho wa caitani no wanyumaga thutha. Na nĩkĩo ndĩrekora nginya moko-inĩ ma ahunjia mendaga kũnyendia kwa ngoma. Tondũ kĩrĩa ngoma endaga kuoya rĩ, nĩ kĩndũ aramenya future ũrĩa gĩgakorwo kĩhana. Ĩĩ. Na thutha waku watwĩra no waumire kanitha na ũkiuga ndũgacoka rĩngĩ, thutha wa hau rĩ, maũndũ maku macokire makĩhana atĩa? Maũndũ makwa nĩ mathũkire mũno, tondũ no igua nĩ ndathirite nago na thimũ nĩ kũhũrĩrwo nĩ mũhunjia ũcio mena bishofu wake. Nĩ mathũkire mũno, no kũrĩa ndaumire rĩ, niĩ ndiaikarire nyũmba, tondũ nĩ ndamenyire ndaikara nyũmba nĩ gũgũthũka. Koguo ndathire handũ hangĩ kanitha, na pastor ũcio akĩhoya na niĩ mũno, na no njuge nĩ andeithirie mũno kũhota kũ overcome challenges kana maroho macio mangiaga ũtukũ. Ĩĩ. Thutha waku hihi gũkorwo ũgĩthama na gũikara gũkũ ũragĩikara rĩ, hihi aciari aku nĩ makorirwo magĩgũbuata kana? Aciari akwa rĩ, nĩ ndambire gũikara ihinda inene, tondũ mũciĩ ndaumĩte 2013, ndaumĩte 2013. Ah, kuma hau rĩ, 2016 rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo my mom okire kũnjaria gũkũ taũni, na agĩũka tũgĩikara nake mĩeri mĩnini. Twaikara nake mĩeri mĩnini, agĩcoka agĩcoka. Nĩ kũrĩ my sister ũngĩ tũikaraga nake wathomagĩra KU, koguo acio nĩo ingiuga mokire kũnjaria. No na my mom tũrarĩ nake na tũraikara nake mũno gũkũ mwaka na mĩeri, aracoka arathi, koguo nĩ okaga, ona my sister ũcio nĩ okaga. No arĩa angĩ rĩu matiũkaga, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuonana nao. Ĩĩ. Na ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũtwĩrire atĩ rĩrĩa warĩ mũnini rĩ, mamu wanyu nĩ agũtiritaga different na ciana iria ingĩ. No ngũria atĩrĩrĩ, thutha wa kuonana nake na kũ-reconcile mwaka ũcio wa 2016 rĩ, hihi nĩ akorirwo agĩgũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga gũtiriti ũguo, na kana hihi nĩ apologizire nĩ maũndũ mau wagereire wĩ ta mwana mũnini? Okay, nda apologizire. Rĩu andũ arĩa monaga nĩ anitiritaga ũru, arĩa monaga thaa ici, ona ũmũngĩ meka interview nĩ makũmwĩra, nĩ sister ciakwa arĩa me gũkũ Nairobi, tondũ maikaraga Rũngai. Acio nĩo ũmũthĩ ũyũ maheraga na kũnjĩra mami nĩ akũhũraga hatarĩ gĩtũmi, no mami ndarĩ ani apologizera kana kũnjĩra nĩ ndagwĩkire ona nona. Ĩĩ. Hihi maũndũ maya no makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu? Wanaigua hihi andũ angĩ makoretwo mendetio kwa ngoma, kana kĩgongona gĩkĩ nowe kĩakoretwo kiumĩte thutha? Reke njuge, baba ũcio ngũkwĩraga mũnini waugaga atĩ nĩ nyoka icio ithiaga irĩ igĩrĩ rĩ, ũcio nĩwe wathiaga mũno kwago, na agoka agakwĩra hadharani nĩ athiĩ kwa mũndũ mũgo. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ni okire akĩnjĩra atĩ ahe thikũ 3 nĩ ngũkorwo nguĩte rĩ, niĩ ndoire cabi ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ ndahoyaga hĩndĩ ĩyo, no ndarĩ secondary. Ndoire cabi ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ, na rĩrĩa ndathire kũu nĩkuo ndaikaraga. Ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ, ngĩra caitani angĩkorwo ena hinya wa kũngĩra hau kĩgongona-inĩ rĩ, angĩre. Koguo tondũ athiĩte Tanzania na akiuga thikũ 3 nĩ ngũkorwo nguĩte rĩ, niĩ ndiakuire, mwana wake nĩwe wakuire agĩcoka. Hihi magongona maya rĩ, ekũmatabanĩria kũ, na mahinya maya amarutaga na nako? Rĩu athiaga kwago, agathiĩ rĩu akwĩra athiĩ Tanzania rĩ, rĩu ndũngĩamenyire kũrĩa athiĩ kana athiĩ kwao, no ũma nĩ atĩ nĩ athiaga. No agĩcoka rĩ, ciana ciake nĩcio ciakuaga, no niĩ ndiakuaga. Ĩĩ. Na nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ spirit ya rejection. Okay, na muonana na pastor na wahĩtũkĩra maũndũ mau mothe na watuĩka wa kwĩĩtĩkĩra, ĩ hihi njũrie rĩ, ruo rũu ruothe rĩ, ũhotaga kũ deal na ruo atĩa? No ũhotaga, yani maũndũ mau mothe magĩgũthumbũra na mau matũrĩte magũthumbũrĩte mũtwe, hena ũrĩa ũkoretwo ũkĩ deal namo? Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, kuma ndĩ mũnini rĩ, harĩa niĩ ndamenyire nĩ menetwo rĩ, niĩ ndiemenire. Harĩ mũndũ ũmwe tu ndaiguaga wendo wake nĩguo niĩ ndĩrabatara, o Ngai tu, tondũ Ngai nĩ anjaragĩria nginya ndĩ mũnini. Koguo rĩ, niĩ nderutire kũhoyaga, ndarutire kũhoya ndĩ mũnini. Noguo nĩguo ingiuga niĩ hotete kũ overcome maũndũ macio, tondũ nĩ ndahoyaga. Ona thaa ici ingĩona maũndũ maritũ atĩa, niĩ thiaga mahoya. Na andũ acio magũtwaraga hihi kwago kana gũkũtũmĩra maroho mau moru rĩ, hihi thaa ici nĩ meheranire na maũndũ mau, kana harĩ ona andũ angĩ marathiĩ na mbere na kwendia? Rĩu rĩ, maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana. Haya, ũcio wathiaga kwago rĩ, nĩ arahurũkire. No ũmenye ciana ciake, angĩkorwo kĩgongona kĩanambĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ ta kĩu kĩago, nĩ gĩtambanagĩrio nginya nĩ ciana. Koguo no ũkore ona he ciana cithiaga kwago o cikĩrũmĩrĩra kĩgongona kĩrĩa gĩa ithe. Ũguo nĩguo ingiuga, tondũ kĩgongona nĩ gĩtambanagĩrio. Ĩĩ. Hihi maũndũ maya megũtiga gũgũbuata ihinda rĩrĩkũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndathire kũrĩa kanitha, ndauma kũrĩa rĩu ndendaga kũragĩrwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu kanitha, hĩndĩ ĩrĩa twahoire na mũhunjia ũcio rĩ, maũndũ macio nĩ matigire gũkaga. Nĩ matigire gũkaga. No njuge hĩndĩ ĩyo nĩguo matigire. Na nĩ wakoretwo na mũciĩ kana woka kana nĩ wacokire ũkĩgĩa mũciĩ thutha ũcio? Okay, ndauma Rũngai rĩ, ndoka na gũkũ nĩguo ndagĩire mũciĩ. Na ndagĩa mũciĩ, naguo ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno, tondũ ithe wa mũirĩtu ũrĩa ndahikĩtie rĩ, baba wao ndendaga kĩhiko kĩu. Koguo nĩ ndagereire ruo, na twahikania na mũirĩtu ũcio rĩ, twahikanirie mweri wa 10, mweri 30, na mamu wao agĩkua, agĩpasi Dithemba mweri 22. Koguo nĩ ndagereire ruo rũnene mũno rwa kwĩragwo nĩ ndarĩire mamu wao, na ngera gũthoma ngorwo ndĩ wa devil worshiper. No niĩ ndiĩ ndathoma kĩgongona niĩ gĩa caitani, niĩ ndũire njĩtĩkĩtie Ngai kuma ndĩ o mũnini. Koguo ũndũ ũcio naguo ũkĩni affect mũno, kwĩragwo atĩ ndĩ wa devil worshiper. Na tondũ ithe nĩendaga mũirĩtu ũcio ainũke, mũirĩtu ndainũkire. Koguo kĩrĩa ithe ekire nĩ kũ reject nginya mũirĩtu wake, na akiuga ndarĩ mũirĩtu wĩtagwo ũguo. Na Hihi nĩ ũkũruta igongona o rĩothe gwĩtigithũkania na kĩgongona kĩu? Ndanaruta magongona, no reke njuge atĩrĩrĩ, moko-inĩ marĩa ndanagera rĩ, tiga kwĩ mũhunjia ũcio ndagerire njĩra ĩrĩa ya ma rĩ, ndanagera moko ma hoyanĩri aingĩ, na ndanaruta magongona maingĩ, o ngĩhenio nĩ ahunjia arĩa mahenanagia. Tondũ nĩ kũrĩ ahunjia mahenanagia, na nĩ kũrĩ ahunjia ma. Koguo mũndũ nĩ agũkwĩra ũrute kĩgongona nĩ agũgũteithia. Ũkaruta kĩgongona na ũkaga gũteithĩka. Na ũhoro ũyũ wa kwĩrwo atĩ nĩwe wendia mamu wa mũtumia waku, na hihi ũkerwo atĩ ũthomaga kanitha wa devil worshiper, hihi mũtumia waku na ciana angĩgĩkorwo wĩ nacio rĩ, ũhoro ũcio ũkoretwo ũkĩma affect na njĩra ĩrĩkũ, na hihi ũhoro ũcio nĩ wathirire, nĩ matigire gũgwĩta devil worshiper thaa ici? Okay, ũhoro ũcio ndwathirire. Na reke njuge atĩ nĩ wa affectire mũtumia ũcio mũno, tondũ ti andũ aingĩ mahotaga, andũ ũngĩmenwo kwanyu rĩ, ti andũ aingĩ mahotaga gũikarania na ũndũ ũcio. Koguo nĩ atũraga na stress, na nĩ tũthiĩte kwao na tũkaranĩria na baba wao, no no ũiguaga ciugo irauma kuo ona thutha ũyũ. Niĩ nĩ ndokire ngĩambĩrĩria kĩgongona kĩna mwaka ũmwe na mĩeri, na hĩndĩ ndambĩrĩria kĩgongona na ngĩthiĩ ngĩamũrwo, matiokire kĩamũro, na kuma hau tondũ mũtumia nĩ ohire gĩtambaya rĩ, rĩu maugaga nĩ wakwa ngoma atĩ tondũ nĩ ohire kĩremba. Ũguo nĩguo maugaga. Na thutha waku gũkorwo ũkĩgerera maũndũ maya, hihi weciragia nĩkĩ Ngai aratũma ũkorwo ũkĩgerera thĩinĩ wa maũndũ maya mothe? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Koguo mũndũ nĩ ageragĩra ruo-inĩ rũingĩ na maũndũ-inĩ maingĩ, Ngai agĩthondeka kĩndũ kĩrĩa gĩgatĩo rũciũ. Koguo maũndũ macio ndageragĩra rĩ, no Ngai athiĩ na mbere na gũthondeka, na no we ũthondeka nginya ũmũthĩ. Ũguo nĩguo ingiuga. Na no ngũrie atĩrĩ, thutha wa kũgerera maũndũ maya mothe rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ ũrarahĩra, na nĩkĩ kĩu kĩnene mũno Ngai atuĩkĩte wa gũgwĩkĩra, kuonithia nginya andũ arĩa makũregete atĩ we ndarĩ anogio nĩwe na atũire nawe? Okay, kĩndũ kĩmwe ingiuga kuma rĩrĩa ndaumire moko-inĩ mao, ndanacemania na andũ aingĩ mũno makĩenda muoyo wakwa, no matirĩ ma succeed. Koguo niĩ ndĩ muoyo nĩ ngenagĩra Ngai. Ũndũ ũcio wa gũkĩra niĩ ngona ndĩ muoyo nĩ ngenagĩra Ngai. Tondũ ndanaticĩrwo maica, ndanerwo maũndũ maingĩ, no Ngai nĩ andũragia muoyo. Kuma hau nĩ anjĩkĩte kiugo gĩake. Mũndũ wanyuaga rĩ, na mũndũ wendagia njohi rĩ, Ngai nĩ amũhonokirie. Nĩ hunjagia na nĩ nyinaga. Na maũndũ macio na rĩrĩa andũ makuona nyĩmbo ciakwa ona a kũu mũciĩ rĩ, aingĩ manangũrĩra nyĩmbo, manahũrĩra message, manandũmĩra message, manahũrĩra thimũ, after kuona nĩ kũina ndĩraina nĩ kũhunjia ndĩrahunjia, makĩria ma ũrĩa manjũĩ mbere. Na rĩu pastor, ũkĩrĩ ta mũndũ overcomĩte maũndũ maya mothe rĩ, nĩ harĩ na mwana mũnini kana o mũndũ mũgima ũragerera rejection, na ũrona kaĩ Ngai amũtiganĩirie, kana hihi akorwo agereire mathĩna manene kana manini gũkĩra mau ũgereire, mũndũ ta ũcio ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Niĩ no nyende kũmũmĩrĩria na ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Koguo maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra ũmũthĩ rĩ, nĩ ũira wa rũciũ. Koguo andũ matikae gũkua ngoro, na kĩrĩa ingĩra mũndũ wothe ũragerera maũndũ macio rĩ, amenye tu mũndũ ũrĩa ũtangĩmũconora no Ngai. Koguo nĩ wega mũno kũhoyaga maita maingĩ, na through kũhoya rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya kwaranĩria na Ngai, na Ngai nĩ arĩmũdirectaga na kũmũmĩrĩria ngoro. Na nĩ akahota kũ overcome maũndũ macio aragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Acirika aku tondũ hihi nĩ makĩũĩ rũgano rũrũ rĩ, hihi makorirwo makĩrũiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Reke njuge nĩ momagĩrĩria mũno rĩrĩa makũigua ngĩmahe testimony yakwa na kũrĩa ndanagerera, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga rĩngĩ ndũmũ itũra ta rĩrĩ ngahunjĩria andũ arĩa mena maũndũ maritũ na arĩa nao managio nĩ magongona. Koguo nĩ twarĩtie na andũ aingĩ na nga transform mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Kanitha waku wĩtagwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Kanitha wakwa rĩ wĩ haha, koguo nĩ ngũmuonia harĩa ũrĩ. No nyende wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na wĩ mwena wĩtagwo Matigari ma Ũhoro Ũrĩa wa Ma, na wĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩũrĩro kana Juda o gũkũ Rũirũ. Ĩĩ kũu nĩkuo rĩ. Wĩtagwo Matigari ma Ũhoro Ũrĩa wa Ma. Nĩ Ngai anjĩrire hunjagie ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro ũcio wa ma rĩ nĩ ũkũruta andũ ake ũkombo-inĩ. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ na njĩra nguhĩ, kwĩ ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria cia andũ gũkorwo makĩenda, na mũno mũno mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩenda gũ sacrifice aciari ao, na aciari amwe gũkorwo hihi magĩ sacrifice ciana ciao. Hihi no nyende ũkorwo ũkĩmarĩria na njĩra nguhĩ kũringana na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgereire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Okay, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, kwendia mũciari atĩ nĩguo mũndũ atonge rĩ, tiyo solution ya mũtũrĩre wake, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa caitani, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgakũhũmũkia na gwĩtia magongona. Ũkũruta mũciari ũthiĩ ũkĩrutaga ciana cianyu, na mũico mũico ngoma no agoka kũrĩ we nowe cũrũ yaku. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, mehoke Ngai ũrĩa ũheanaga roho wa gũtonga, tondũ ũguo nĩguo maandĩko marauga, handũ ha kwendia aciari kana gwĩka ũndũ nĩgetha megune ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, no nyende gũkorwo ngĩkũhe kanya ũkorwo ũkĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa ũgĩkoragwo ũgĩkaga, na hihi ũndũ ũngĩ mangĩkorwo makĩenda gũtanya kuma kũrĩ we. Rĩu niĩ nĩ kũhunjia hunjagia na nĩ kũina nyinaga, na maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo magĩtanya kuma kũrĩ niĩ rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmarehera kiugo kĩrĩa kĩa ma gĩtarĩ gĩcabicũre na gĩkĩre maĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩthũkĩtio nĩ arĩa tũhunjagia kiugo. Gĩtithũkagio nĩ arebi kiugo kĩa Ngai, gĩthũkagio nĩ athĩnjĩri Ngai acio nĩo mambire mwathani, no marathũkia kiugo. Koguo makorwo magĩeterera kiugo kĩa ma kĩrĩa kĩrauma kũrĩ Ngai na ndũmĩrĩri nyingĩ kuma kũrĩ Ngai. Harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũgũ contact rĩ, namba yaku ya thimũ no ũshare, no mere ũkorwo wĩ social media, Facebook, TikTok, YouTube? Okay, YouTube rĩ, mangĩthiĩ mandĩke Moi George nĩ makũnyona. Facebook mangĩandĩka Moi George nĩ makũnyona. Na TikTok mangĩandĩka Moi George Official nĩ makũnyona. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Ĩyo mangĩnjetha nayo nĩ mekũnyona. Njoke njuge atĩ tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩario ta story icio irario atĩ ũhoro wa gũcangithĩria arĩa marwarĩte, nĩ ndĩronire, nĩ nyonire kaũndũ kau gakĩario, na njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ endete ngoro ĩrĩa ĩheanaga na mũndũ ũtakũringĩrĩrio. Ngoro ĩyo ĩheanaga ĩcanjamũkĩte rĩ, Ngai nĩ amĩendete. Koguo niĩ hakwa ndingiuga gũcangithia kũhingwo, tondũ mũndũ disabled rĩ, ndũngĩmwĩra athiĩ akandĩkwo Qatar. Na mũndũ wĩna emergency ya mũrimũ o wothe rĩ, ndũngĩra nyina atĩ nĩ ũkũmũtwara Qatar. Nĩ kũrĩ process nyingĩ mũno ya kũharĩria mũndũ athiĩ Qatar. Koguo mũndũ ũcio ndũngĩra nyina atĩ nĩ ũkũmwethera wĩra andĩkwo nĩgetha ateithie mwana wake. Niĩ nguga arĩa mateithagia andũ acio disabled mathiĩ na mbere na gũteithia. Ũrĩa onake ũtwaranaga Qatar rĩ, athiĩ na mbere na gũtwarana. No ũhoro ũcio wĩkuo wa mbara cia social media rĩ, andũ nĩ amwe. Ũguo nĩguo nguga. Koguo ti wega gũikanĩria mĩario na ti wega kũrũa. Nĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩte na ũhoro ũcio wa gũcangithia, na nĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩte nĩ kanda ĩyo ĩratwara Qatar, ĩretwo njaũ wa Qatar. Hatirĩ bata wa kũrumana, hatirĩ bata wa gũikanĩria ciugo njũru. Rekei andũ mateithio arĩa marateithio, na arĩa kũhota gũtwara Qatar rĩ, atware Qatar. Tondũ nĩ nyonire akiuga atĩrĩrĩ, charity ĩhingwo, andũ monio ũhoro wa gwaka nyũmba na gwetha kĩ. No mũndũ disabled ũtangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ rĩ, mũndũ ũcio ndũngĩmwĩra atĩ agũre mburoti ake nyũmba. Agwaka nyũmba ambĩrĩirie kũ? Mũndũ ũtarĩ wĩra rĩ, kana mũndũ wĩna mũrimũ emergency ta acio mathiaga India ũhoro ũcio wa cancer rĩ, ndũngĩra mũndũ ũcio atĩ akandĩkwo Qatar. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, mũndũ athake raini ĩrĩa ĩ yake na andũ matige kũinganĩrĩra. Nĩ ũru mũno andũ a Ngai makĩinganĩrĩra na ti arebi mararũa. Ũngĩthiĩ kĩrabu nĩ kũrĩ wendo mũingĩ mũno, arebi mahĩtanagia na makarekanĩra, no kwa Ngai na nĩkuo kũrĩ andũ arĩa honoku nĩo maramenana makĩrumanaga. Koguo ĩyo ti mbica njega. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, matingĩruta mbica cia kuonereria andũ atĩ mahonoke. Niĩ nguga matuĩke mabuku mega mangĩthomeka nĩ ndũrĩrĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno Pastor George nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na gũtũhe rũgano rwaku rwa mwanya, ngatho cia mwanya. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, tũgagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rũgano rwa Pastor George. Ngwĩhoka nĩ wakorwo ũgĩthoma ũndũ wa mwanya mũno na waigua atĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai na nĩma nĩ ũrutaga wĩra. Niĩ njĩtagwo Nelly Denja na mwena ũrĩa ũngĩ tuma na Luciana Creatives.